mũingĩ Ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina Na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha Nawe Jehova njire ũkĩndirikana Ingĩriganĩrwo gũcoka haha Wandirikanire kuga nĩ wega Ngai Emanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba Na gĩtuire rĩtwa ngĩgĩta Shilo Haha nĩho riri wakwa umire Mĩtheko yakwa yaumire handũ haha Ingĩriganĩrwo gũcoka haha Wandirikanire kuga nĩ wega Emanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte Nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Ingĩriganĩrwo Ngai nĩkĩo ndacoka Shilo gũkwĩra nĩ wega. Nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũnia warĩa hoku mũmbanĩrĩri njire ngumo yaku ĩrohunja guothe Ingĩriganĩrwo gũcoka haha Wandirikanire kuga nĩ wega Emanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Ingĩriganĩrwo gũcoka haha Wandirikanire kuga nĩ wega Emanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Nĩkĩo ndacoka nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Marĩa ũnjĩkĩire nĩ maingĩ nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Oh yes, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga baba nĩ wega. Ĩ twaririkana kũrĩa ũtũrutĩte na kũrĩa ũtũtwarĩte, twaririkana ũrĩa ũtũmenyereire, na ndarora ngona andũ nĩ maikĩtie request nyingĩ mũno cia mahoya, nginya arutwo maracoka thukuru, ona he mwe ũranjĩra agĩcoka thukuru ĩ akorwo akĩnyita C plus kwambata igũrũ thĩinĩ wa KCSE etagwo Caroline, Ngai arokũririkana. Ona Thomas Njoroge kuma Gatũndũ, ndĩmũhera na mũciĩ wake, Ngai amehererie mũrimũ na Ngai no egũka na amũhonie. Naomba uponyaji ushindi kwa kesi ya mtoto wangu, Ngai eyonanie. Morini kuma Boimani, ombea mama yangu Wairimu apone na arudi home apate kazi mzuri. Tukumuhoera muno makiria, tuhoere Janet. Ona toguo ningĩ ona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno, he mũndũ wanjĩra ndĩmũhoere magĩcoka thukuru mathomo-inĩ mao, na nĩ tũkũhoya macio mothe, nĩ tũkũmaneana kwĩ Ngai, nĩ tũkwĩra Ngai aririkane andũ ake, nĩ tũkwĩra Ngai atũririkane, o mũndũ o mũndũ amũririkane na maũndũ marĩa aragerera na marĩa agereire. Ngai aririkane andũ ake na amahotanĩre na amatoranĩrie, nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ mũtugi. Rĩu tũkĩingĩra tũgũtongorio nĩ maandĩko nĩgetha tũhoe marĩ thĩinĩ wa Jeremia 29 mũhari wa 11, na maandĩko ma mbuku theru ya Ngai thĩinĩ wa Jeremiah chapter 29 verse number 11: nĩ gũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu, o meciria ma thayũ na ti ma ũru, nĩgetha ndũme mũgĩe na kĩrĩgĩrĩro kĩa atĩ ũhoro wanyu nĩ ũkagĩra thutha-inĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Na nĩ Isiraeli maririkanagio na makerwo ũrĩa Ngai e mwĩhokeku, ona thengia gũkorwo ithamĩrio, ona thengia gũkorwo kwĩna maũndũ magereire marĩ maritũ, Ngai akĩmera ona thengia macio mothe, na nĩguo mĩaraho ya ũmũthĩ tũrerwo nĩ Ngai, thengia ona ya macio mabataro mamwe ndagweta na mathĩna marĩa andũ menamo, nĩ atĩ Ngai aratwĩra gatagatĩ-inĩ ka macio mothe rĩ, nĩ atwĩciragia meciria mega na mathayũ, na agatwĩra ti maũru, atĩ maũndũ macio matũkorete Mwathani meciria aratwĩciria na maũndũ mega, nĩ egũkeherie maũru na mathĩna macio matũkorete, na nĩ atĩrĩrĩ arenda we na niĩ tũgĩe na mwĩhoko, tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro atĩ rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ, atĩ maũndũ maya tũrona ũmũthĩ rũciũ tũtikamona, mathĩna, ruo na mĩtangĩko na mĩnyamaro na gũthinĩkana, nĩ atĩ Mwathani aratwĩra gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe maya tũtikamona rĩngĩ, maya matũkorete. Ngai nĩ egũtũma maũndũ maitũ magĩrĩre, ĩĩ, na nĩgetha rũciũ rwitũ rwagĩre. Na akarĩkĩrĩria koiga nĩ Ngai, nĩ niĩ Ngai ndoiga. Nĩ harĩ mũndũ ũmwe, na mũndũ ũyũ arĩ mũcirika wa kanitha fulani, na gatagatĩ-inĩ ga maũndũ macio rĩ, nĩ agereire mathĩna maingĩ, nĩ onete mathĩna, ndarĩ wĩra, kĩhiko gĩkaritũha, mũciĩ wake ũkaritũha, na maũndũ makamũtindĩka na makamũhatĩka, na agĩkora handũ haritũ mũno makĩria, na akiona kanitha ĩyo ndirĩthiaga, Ngai nĩ andiganĩirie. No aikara thĩ akĩĩta kamũcemanio, akĩigua mũgambo ũkĩmwarĩria na maandĩko macio ma Jeremia 29 mũhari wa 11, atĩ nĩ atĩ nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩmwĩciragia, na ti ma ũru, nĩ ma wega, atĩ maũndũ manyu magĩre. Agĩcoka kanitha na akĩambia gũtungata. Ĩ, akĩambia gũtungatĩra Mwathani, na thutha ihinda irini maũndũ make magĩcenjia, na akĩona Mwathani, na Mwathani akĩmũkĩra. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio wĩnaguo? Nĩ maũndũ marĩkũ macio maritũ makũhatĩkĩte? Mere Mwathani, marekererie Mwathani, na tamaka, ndũgakue ngoro. Ngai akwĩra nĩ aragwĩciria meciria mega na mathayo. Ona wahehererwo nĩ hahũ na guoya na kĩmako, na wahehererwo nĩ mathĩna, mere Ngai nĩ aragwĩciria meciria mega. No mere rũciũ rwakwa mwanya na mũtikangũra na mathĩna maya, tondũ kwĩna Ngai ũranjĩciria meciria mega na mathayo. Thiĩ na mbere na kũruta wĩra, thiĩ na mbere na kũhoya, thiĩ na mbere na kwĩrekereria kwĩ Mwathani, thiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Mwathani, thiĩ na mbere na gweterera Mwathani, thiĩ na mbere na kũrekereria Mwathani maũndũ maku, thiĩ na mbere na kwĩhokera Mwathani mũtũrĩre waku, thiĩ na mbere na kwĩhoka.